solidarity, good health. Atongoria nene a kĩama gĩkĩ kĩa KNUT maugĩte thirikari nĩ igondereire kũrĩha arutani mbeca iria marĩho cia kũrũgamĩrĩra kĩgeranio kĩa mũthia wa mwaka mũhĩtũku. Maugĩte ona thengia kwanĩrĩra atĩ mbeca ici iria nĩ ciringi birioni 1.5 nĩ ikũrekererio, arutani matirĩ marakinyĩrwo nĩcio. With Warim, I know the cry. Juge, I know the cry. Na ndore mũndũ wĩtwo CS Finance. Yesterday in Suba, aratwĩrire aheanire 1.5 billion. Cirehe mũndũ wĩtagwo supervisor na invigilator. We have not received that money. Mwarimu nĩ ũnyitĩte mbeca ciaku. Ĩtũngiuga tũtikũnyivigilate kĩa mwaka ũyũ. Na aciari mũtikaigue. Tondũ mbeca icio nĩ kũhithwo ihithĩtwo nĩ mũndũ. Nĩ tũramakirio mũno rĩrĩa tũronire CS wa gĩthomo akiuga atĩ nĩ arĩhĩte arutani na gũtirĩ mũrutani thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ũrĩhĩtwo ona ndururu. Na ũhoro ũcio ũgekĩra arutani kĩeha tondũ rĩu nĩ mwaka wathiĩ gũthira, twatigia wiki 6 nĩgetha igerio cia bũrũri cianjĩrĩrie, na arutani arĩa marorire igerio icio na mbura nene na mathĩna maingĩ mũno gũkagĩra thaa 11 makorwo marerwo ningĩ macoke makarore igerio. Turenda kwĩra thirikari na kayo kanene na kanua kanene ati tutikwenda rĩngĩ ũhoro wa media declaration. Mbeca nĩ ciumire itiumĩte, every now and then mbeca nĩ ciumire na gũtirĩ kĩndũ kĩrakinya kũrĩ mwarimũ. Rĩu marutĩte mũkana wa gũkanyita itemi kũrũgamĩrĩra igeranio cia kĩbũrũri cia mũthia wa mwaka ũyũ, mbeca ici ciakorwo itarĩhĩtwo. Marĩtie marĩ itũũra-inĩ rĩa Gatero thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Laikipia ithũĩro hĩndĩ igongona rĩa mathiko rĩa mũrutani ũmwe Tiruse Wambui Maina, kũrĩa maugĩte ona mbeca cia insurance ya arutani nĩ irabatara kũmũrĩkwo kerĩ. We want that money back. First provision invigilation year 225. Rather, if that one does not happen, don't expect any teacher to participate in any invigilation or supervision in the year 2026. CS badi aruga nani anete mbeca nĩ orie arĩa anengerire ciĩko tondũ arutani maticionete, nake CS wa gĩthomo na mũrũgamĩrĩri wa Kenya National Examination Council mamenye kũrĩa mbeca irĩ manengere arutani tondũ gũtigũkorwo kwĩ business as usual agĩkorwo arimũ matigũkorwo marĩhĩtwo. SHA arutani aitũ nĩ maraumia thibitarĩ piũ, nĩ maraumia kabisa tondũ tũrakirwo kwĩrwo mĩtambo nĩ ĩgũire, mwarimũ agaikara thibitarĩ thikũ 3-4 arĩkĩtie kũrekererio. Maugĩte insurance ya ũgima wa mwĩrĩ ya arutani ndĩkoretwo ĩkĩmatungatĩra ũrĩa kwagĩrĩire, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte arutani aingĩ arwaru makorwo makĩgirĩka. Ngiriboti Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi.